Gavana wa Murang'a na atongoria angĩ kuma kaunti ĩyo macerete cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrĩainĩ kũhingũra kĩrathi kĩa natharĩ kĩrĩa gĩthondeketwo werũ nĩ MCA wa Kĩru Moses Thuku ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti. Nderorera kĩrathi gĩkĩ kĩa ECD nĩ ndĩrakena mũno gavana tondũ ithuĩ tũgĩthoma kũrĩ thukuru tuonaga cia academy na nĩcio ciahĩtũkaga wega mũno. Rĩu ĩno nĩ kĩhana academy. Kĩrathi gĩkĩ kĩrĩa kĩna mĩcoro ya kũhotithia ciana kwĩruta gũthoma nĩ mũhiano wa irathi ĩrĩa thirikari ya Murang'a ĩrathondeka. MCA wa Ndieno agĩtarĩria ũrĩa thukuru ũyũ ũgũteithĩrĩria kwarĩra arutwo mũthingi mwega wa gĩthomo. Nĩ ithuĩ a mbere kũrugũria waki wa irathi ici iria cirakwo Murang'a yothe cukuru citũ cikorwo cihana academy. Kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria tũrakire irathi igĩrĩ. Akĩhingũra kĩrathi gĩkĩ, Kang'ata augĩte no maratwarithia na mbere mũbango wa kũhe arutwo ũcũrũ rĩrĩa marĩ thukuru, atongoria angĩ magĩtũgĩria mũbango ũyũ. Rĩrĩa ngũsapoti mũndũ ũgwĩtwo Morris, ngamwĩra nĩ tũthondeke natharĩ ĩno ĩgathakara, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩma, na nĩkĩo tũrokĩ na project ĩretwo community project. O wodi tukamĩhe milioni 8 na tukamĩhe mbeca cia basarĩ milioni 1. Na rĩu o wodi ndamerire project ĩyo tũkwamba kwanjanĩria nayo nĩ project ya gũthondeka ECD citũ. Aciari nao nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ makiuga nĩ ũgũkũria mathomo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Ndĩ mũciari gũkũ Kĩrĩainĩ nĩtũkenete nĩ MC atũthondekeire kĩrathi kĩa ECD tondũ ona ciana ũrĩa ithondeketwo nĩ makũhota gũthoma. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Could not stop it.